Mwikuirwo munene wa njuragano ya muteng'eri wa mahenya ma thabarĩ ndaya kuma Uganda na mũciarĩrwo wa Kenya Rebecca Cheptegei nĩ akuĩte thibitarĩ-inĩ wa Moi Eldoret kũrĩa ararigitagwo nguraro cia mwaki ũtukũ wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ. Dickson Diema ũrĩa no mũteng'eri aramũkagĩra ũrigitani wa nguraro cia mwaki na ũrĩa wacinire Cheptegei kiumia kĩhĩtũku na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching Referral, na thĩinĩ wa riboti yao maugĩte arakuire arĩ ICU thutha wa mahũri make kwaga kũruta wĩra. Kihumo gĩa gĩcanjama gĩkĩ rĩu kĩrĩa kĩoete mĩoyo ya aya erĩ kĩratuĩka atĩ nĩ ngucanio iria ikoretwo ho kuma matigana, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Diema gũitĩrĩria Cheptegei betũrũ na kũmũmundia mwaki ũrĩa wacokire onake kũmũgera ngero, rĩu magĩtiga ciana igĩrĩ cia airĩtu. Gĩkuũ gĩa Cheptegei ũrĩa no wa ũkũrũ wa mĩaka 33 na ũrĩa ũrarĩ mbĩtĩka-inĩ cia Olympics mweri mũhĩtũku gĩkinyithĩtie rĩu airĩtu ana a Kenya na arĩa moragĩtwo kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩmũciĩ wa kahinda ka mĩaka 3 mĩhĩtũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.